ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Wĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũka
tuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kwambo atumwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na go
muno marute andu njira ya muoyo ndi mutharaba mathiaga urirwo na maiga na kiambo atanatuikana akirekwo mutwe momiririe muno marute andu njira ya muoyo ndi mutharaba Ngai kigongona gio thingu no theru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matuini ni twakunenehia muno na ni twakwambararia ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya muingi ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ni utindanitie na ithuĩ cikaro itiganite ni thengio Ngai wa iguru ni tondu ni utureithitie no gatumenyerera ni thengio muthamaki wa thamaki ni tondu ni uthamakiire meciria maitu no gathamakira ngoro citu ni uthamakiire miri no itu ni tuonete hinya no nene waku ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ mwathani twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku na andũ arĩa ũnjĩhokeire wabici ĩno ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ
na ndario nene waku wonekane iguru ria mahoya ma hwaini. Thayo ni waku na gikeno ni giaku we Ngai wa iguru, we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ndetia hinya waku na ndetia gwitikirika riera-ini riri, ona ndetia gwitikirika thiini wa studio-ini no Mwathani. Ndetia gwitikirika moko-ini Ngai kigongona kia maku maria moi gutungumania na maria moi gutira wega. Maitho-ini ma thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Ndetia gwitikirika na thayo na gikeno iria ciumanaga na kuriwe. Ni thengiũ muthamaki wa thamaki, theria meciria ma thuri aya na atumia na anake na airitu, na nigetha tunyitithanie utungata uria twihokeire mahoya-ini ma hwaini, na nigetha ndumiriri yaku ikinyire andu othe na ikinyire andu aingi, na nigetha utugi waku wonekane na thayo waku wonekane. Ni twahoya kuiguirwo tha niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ni twahoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Ni twahoya witikire gutunyita guoko ni tondu ni uri hinya. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndagika-ini no na ithaa riri muthamaki wa thamaki, twahoya gutherio na kwamũrwo niwe, twahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ni tuherete mawĩhia na mawaganu maitu, ni tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, na njĩra ya gwĩciria na kuona na kuhutia na gutagarara. No tuthambie tuthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na nigetha watuthambie tuthere twĩtĩkĩrĩke gukorwo twĩ mahoya-inĩ maya no tungata-inĩ ũyũ Mwathani, ni tondu niwe twĩhokeire guo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa ũnene waku, ni tondu wa hinya waku muthamaki wa thamaki. Ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakwambararia muno. Ni tuherete mehia Mwathani, ni tondu ithuĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ na no kuo tũkũrĩire. No ni tuherete mehia na mawaganu maria monekanĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Bũrũri-inĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũhoetwo mĩhianano, nĩ kũinamĩrĩirwo Ngai nyeni. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩambararĩte gĩgatonya nginya makanitha-inĩ, gĩgatonya mĩciĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ ona matũũra-inĩ matiganĩte. No Mwathani maũndũ maya mekĩkĩte na tũkamona na maitho maitũ, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kuoherwo nĩwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ mĩhianano ĩno, tondu ni ugite tutikahoe Ngai ungi tiga we. Muthamaki wa thamaki marakara maku ni maiyũrĩrĩire, no ni twakuhoya turekere tu no tuiguĩrĩre tha, tondu twi thiini wa bũrũri-inĩ wa Kenya Mwathani, maũndũ maya nĩ monekanĩte Ngai. Makanitha-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we, andũ aku makambuni-inĩ nĩ magĩte kũrongoria Ngai ũrĩa we, biacara-inĩ andũ nĩ mehokete Ngai nyeni. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tuthambie no tutherie, no turekere mawĩhia na mawaganu maya Mwathani, tondu mekĩkĩte maitho-inĩ maitũ, magekĩka matũ-inĩ maitũ, no nĩ twakũhoya tuiguĩrĩre tha, ũtũnyite guoko rĩwe nĩ tondu nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ muthamaki wa thamaki, nĩ tondu hinya wothe wa ũhoi wa mĩhianano nĩ ũkũũtuaga na nĩ ũkũũng'aũrania, na ithuĩ nĩ matua mega na marumu tũtuĩte, tũkoiga tũtikũhoya Ngai nyeni, tũtikũhoya Ngai cia mbari, tũtikũhoya Ngai itaiguaga, tũkũhoya Ngai mwĩhokeku, Ngai ũrathimaga andũ ake, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ ake na akamacokia. Na nĩkĩo tũhoyaga na tũgakwambararia mũno na tũgakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ ũcokagia ihoya ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũgomanĩte guo athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ndenge, tũtuĩte matua mega na marumu ma kũinamĩrĩra Ngai wa igũrũ, na tũtuĩte matua mega na marumu ma kũinamĩrĩra Ngai wa Isiraeli, tũtuĩte matua mega na marumu ma kwambararia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, hinya wothe nĩ waku na ũhotani wothe nĩ waku, thayũ wothe nĩ waku muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondu wa tha ciaku na nĩ tondu wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ thengiũ muthamaki wa thamaki, tondu mĩhianano ĩrĩa yambararĩtio bũrũri-inĩ ũyũ, ithuĩ tũtinyitanĩire na arĩa mambararĩtie mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ,
tutinitie rurira ruru mwathani tugetigithukania na aria mahoyaga mihianano tugetigithukania na aria mambararagia ngai nyeni ithuĩ tugatua matua mega na marumu twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tukoiga tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũrĩ anake tũrĩ airĩtu tũrĩ ciana cia ngenge tũkũhoya ngai mũtũra muoyo tutikũhoya ngai nyeni tutikwambararia ngai cia mbari tutikũgoca cera ici nĩ gwĩtigithũkania tũgwĩtigithũkania nacio na arĩa marĩ thĩinĩ wa magongona maya mohoi wa mihianano ngai tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao tũtirĩ ngwatanĩro hamwe nao ithuĩ tũrĩ guoko gwaku kũrĩa kũmenyagĩrĩra kũrĩa gũtungumanagia na gũgatira wega na guoko kũrĩa kũhurunjaga na gũgacokanĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno nĩ thengio ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire kuona andũ aya ũngĩ magarũra aya hoia mĩhianano nao matue ndungata na ngombo cia wĩra waku ta ũrĩa wagarũrire Paũlũ ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani nĩ twĩharĩirie kuona ũhotani waku ũkĩhonokia andũ aku na ũkĩiguĩrĩra andũ aku tha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho tũheo rwĩmbo. gukena nĩũrĩogeragio na akahotana. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ maitũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo,
na nĩ ngwenda Ngai witũ atũteithie na atũtongorie. Roho wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa gwĩtigithũkania na roho wothe wa ũmaraya wa aina yothe. Nĩ kũrĩ na kĩhiko kĩa arũme kwa arũme, nĩ kũrĩ na kĩhiko gĩa atumia gwa atumia, nĩ kũrĩ na ũrĩa ndĩramũrire ũhoro wa Sodom and Gomorrah, na maũndũ macio mothe twĩtigithũkanie namo marĩ matatũ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ njũĩ ndamba kwaria nĩ tondũ nĩ wega ngũ direct ũrĩa tũgũthiĩ na ũrĩa tũkũhoya. Nĩ njũĩ wĩna ciana, na wakorwo ndũrĩ na ciana nĩ ũrĩgĩciara, tondũ Ngai witũ nĩ arĩgĩkwĩhokera mũthuri na kwĩhokera mũtumia. Na nĩ njũĩ wĩna family, no nyende o harĩ ũrĩ family yaku, anake aku na airĩtu aku magwete na marĩtwa mao. Umere ng'ania wa ng'ania nĩ ndagũtigithũkania na waganu ũyũ wa Sodom and Gomorrah. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ kĩa arũme kwa arũme. Nĩ ndagũtigithũkania na kĩhiko gĩkĩ gĩa atumia gwa atumia. Waganu ũyũ ũtũmĩte Ngai arakare. Ciana ciakwa nĩ ndamũtigithũkania nacio. Ona gakorwo nĩ kana ka mweri ũmwe, ona gakorwo nĩ kana kenda-inĩ yaku, igĩrĩra guoko gwaku nda-inĩ ĩyo yaku, wĩre mwana ũcio na warĩrie mwana ũcio, ũmwĩre wa mwarĩria kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na ũhotani wa Ngai mũtũra muoyo. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũtheremete mũno, reke ndĩmwĩre, na he mũgambo wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ ũrateng'era ta mwaki wa nyeki. Ũtheremete ona gũkĩra mwaki ũcio wĩragwo wa nyeki. Na nĩ ũndũ ũkoretwo ũrakarĩtie Ngai wa Isiraeli mũno, ũkarakaria Ngai witũ mũno, na nĩ mehia ma rũtũrĩko. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, wona ũkĩhoera ciana ciaku, wona wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ũhoere ciana ciaku, no cihithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo, menya kũrĩ na mũbango mwega Ngai enaguo igũrũ rĩaku, na kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda. Onawe wĩ mwanake wĩ mũirĩtu wĩtigithũkanie na ũhoro wa ihiko-inĩ ici, na wĩyamũranie na andũ acio matetĩkĩtie ona atĩa. Na nĩ tũgũthoma kiugo kĩu twarĩkĩrĩria mahoya mothe marĩa me kĩondo-inĩ gitũ. Githĩ ndirakĩmũheire ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, ikia mahoya mothe kĩondo-inĩ, no ndũkoige atĩrĩrĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũyũ ndigie na ũyũ, kana ithuothe tũkũhoya ũndũ ũmwe itharĩ. Na aca, we wĩbange na mathaa maku na wĩbange na mahoya ũrĩa mahana, na Ngai witũ nĩ egũgũteithia. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrathima kana rĩa kwaria kiugo kĩgima, ciugo ciĩna ũhotani igũrũ wa ciana iria Ngai witũ atũhete. Ona wakorwo ciana ciaku ikĩrĩ ng'ima-rĩ, githĩ ndũkĩrĩ na tũcũcũ twaku, githĩ ndũkĩrĩ na tũguka twaku? Ndũkerie kĩrathimo, ndũgĩtigithũkanie ciana ici, ndũgĩtuange rũrĩra rũrũ rũrĩa rũrohithania ciana na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na roho ũyũ wa Sodom and Gomorrah ũrĩa ũrahũthĩka nĩ athuri na atumia. Ngai witũ arotũteithia mũno mũno mũno, na tũtaũrĩre nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũrũgama mwanya-inĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkĩhoera ũndũ ũyũ, nĩ wega gũtheria harĩ ũrĩ, na nĩ wega kwamũra harĩ ũrĩ. Ona kana wĩna ciana kana ndũrĩ nacio hau, ona kana ciĩ mabũrũri ma nanja, kana we wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, hihi ciana nĩcio ciĩ nanja, mwana nĩ waku, ruo rũu nĩ rwaku, thĩna ũcio kana kĩrathimo kĩu nĩwe waiguire, ruo rũu nĩwe waiguire ũkĩgĩa mwana ũcio. So ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũkĩingĩra ũndũ-inĩ ũcio na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo wĩharĩrĩirie wega ũhoro wa gũkorwo ũkĩhoya rwĩmbo rũu rũgĩthiaga na mbere, ũkĩgwetaga ciana ciaku na marĩtwa, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Na ndikwenda wanĩke ciana ciaku haha woro-inĩ, ona watua kwandĩka-rĩ, mandĩke thimũ-inĩ yakwa, raini-inĩ yakwa ya WhatsApp, ndũkae kũmandĩka woro-inĩ, na hau ũnyite mũno na ũthikĩrĩrie wega. Ti wega kwanĩka ũndũ ũrĩa tũrahoera na ũndũ ũrĩa tũretigithũkania naguo. Nĩ wega ciana ici wabatara kwandĩka-rĩ, na wenda ndĩmaririkane na ndĩmahoere-rĩ, wandĩke WhatsApp-inĩ yakwa, na nĩndĩretĩkia nĩ ngũmona, na Ngai witũ no egũtũteithia.
mwathani arogocwo muno uguo rwimbo rugithia na mbere tuko twi mahoya-ini na witikire onawe gwitigithukania na maundu macio kurenga connection cia mithemba iyo yothe no tue matua mega na marumu thiini wa Akorinitho wa mbere 6 ati tiwega kuyohania na ndora matetikitie ona atia tari icoki rimwe twikiritwo nao ithu tutikiritwo icoki rimwe na andu aria maganaga na andu aria marakaritie Ngai na andu aria moinite maathani ma Ngai na andu no magutwire cira tiga kumakio ni cira uria andu matuaga tiga kumakio ni uria andu moigaga menye uria we witanitio na Ngai waku na uria ngoro yaku ihana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo tuguthii na mbere na rwimbo ruru na tugithiaga na mbere na rwimbo ruru twitikie Ngai witu nie kuhotanira family citu ahotanira muthuri waku ahotanira mutumia waku tondu na atumia no magikoretwo maundu-ini macio athuri no makoretwo maundu-ini macio na gatagati-ini ka maundu macio mothe warie undu iguru ria ciana ciaku tuheo rwimbo. Mwathani gwathadika hoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike urie kwendalo wakwa mwaririria Tukandige thithino Nigukorwo ndio muthini Ngoro yakwa thiini Ngenaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru wa ndamwa Igagia ciĩranĩro Saitani arotwo Ucukani uri itho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathadika hoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota
Mwathani nduthaitire kĩonathĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Halo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na nĩtũkũingĩra mahoya-inĩ. Halo. Halo. Nĩũranjigua? Ũyũ nĩ Milka Gĩtaũ. Halo. Twakũhũrĩra kuma Theophilus. Halo. Tamugerie rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩtũronire tondũ mũtirahũra thimũ rĩ ndĩmũhũragĩra na hinya. Ũguo mwĩharagĩria o harĩa ũrĩ tondũ ndirĩ na namba cianyu na mũtikae kwĩhitha andũ a Ngai na mũtikae kũũra ũndũ-inĩ ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga ciana ici wahoera rĩ nĩgetha nyitithanie mahoya maya mothe rĩ githĩ ndwamatigithũkania na waganu ũyũ, githĩ ndwamatigithũkania na maũndũ maya, githĩ ndwarenganga icoki ndwamaruta icoki-inĩ rĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwenda wĩke igũrũ rĩa ciana ici. Mwathani arogocwo. Teka atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio ndũkawone wĩ mũnyinyi mũno kana wĩ mũhũthũ mũno. Ndĩrenda uge kiugo kĩhũthũ ndagĩka 2 kana 3 na rwĩmbo rũkũhũrwo kĩbungo kĩmwe. Mwathani ciana ici rĩ niwe ndanengera. Mwathani ciana ici ciakwa rĩ niwe ndanengera. Nĩũraririkana mũndũ gwĩtwo Hana agĩcokia Samueli kanitha-inĩ. Ciana citũ nĩ ihurunjũkĩte nĩ tondũ itirahothwo kĩgongona-inĩ. Wĩre Ngai atĩ ciana ici rĩ nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku na nĩ ndacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Githĩ ndũmandĩkĩte marĩtwa haha, nĩ ndandĩkĩrwo marĩtwa maingĩ mũno mũno na andũ nĩ andĩki narua. Nĩ kwandĩkĩte andũ rita 200 marĩtwa ma ciana na angĩ marandĩkwo na marĩtwa ma ciana 4 5 2. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ tondũ wa gũteng'era. Ciana ici ndĩna cio haha na nĩguo biũ niĩ nĩndagĩcinyita ta mũthĩnjĩri Ngai. Nawe teka atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene, Mwathani ciana ici rĩ ndacinengera na kĩgongona-inĩ gĩaku. Tondũ rĩrĩ gĩtũmi nĩ kĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ ciana ici Mwathani rĩ ciĩ kĩgongona-inĩ gĩaku rĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ nĩ kũrĩ na ũgitĩri na nĩ kũrĩ na kũmenyererwo na nĩ kũrĩ na kũrĩithio nĩ Ngai. Ũguo ciana ici igitĩrwo na imenyererwo nĩ Ngai na irĩithio nĩ Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka mũnene ũkĩrĩte ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũmenye ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twĩke. Tuingire ũhoro-inĩ wa ihoya rĩu rĩa ndagĩka nyinyi mũno, rwĩmbo tuheo ibungo 2 rũrĩa rũcokete nĩgetha njoke nyitithanie mahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtũrie na mũikare mũrĩ ega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Karibu sana tuheo rwĩmbo tu o ibungo 2 kana rwathira no wega ũkorwo ũkĩhotha ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte
ngenge ikigirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo wĩ Ngai ihiko-inĩ citũ, nĩwe ũkoretwo ũtũhete ngerenwa ya ciana. Ithuĩ tũrĩ athuri tũrĩ atumia nĩ twĩtigithũkanĩtie na ihiko cia arũme kwa arũme na ihiko cia atumia gwa atumia, na tũgetigithũkania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodom and Gomorrah. Na rĩu Mwathani nĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu na tũgetigithũkania na mehia maya. Twahoya nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkũrakarĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ithuĩ nĩ tũgĩteire hinya. Na ithuĩ nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte na tũkoiga tũtikũhoya mĩhianano. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa waganu ũyũ ũrĩ thĩ ng'ima na ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo. Na nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ciana citũ cianake na ciana citũ cia airĩtu, Ngai wakwa Mwathani wakwa twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mĩbango ĩrĩa ndaimono angĩkorwo abangĩire ciana citũ. Mĩbango ĩrĩa ibangĩirwo nĩ Shaitani nĩ twamĩbangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ citigũkorwo cikĩhikania arũme kwa arũme, citigũkorwo ikĩhikania atumia gwa atumia. Nĩ twaregana na kĩgongona gĩkĩ, na twaregana nakĩo tũgwatĩirie na kinyi tũrĩ ta aciari. Na tondũ nĩwe tũtuĩte Ngai ya kerĩ igũrũ rĩa ciana citũ, twacihitha guoko-inĩ gwaku we Mũrungu mwega, we Mũrĩithi mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩrĩ Mũthamaki wa thamaki, tũtuĩte matua atĩ ithuĩ na nyũmba citũ nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩ thengiũ mũnene wa nene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciana ici citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twacineana kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩho twahotha ciana citũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra ciana citũ tha. Twacihotha kĩgongona-inĩ nĩgetha cirĩithie nĩwe, cirigĩrwo nĩwe na imenyererwo nĩwe. Na ciamenyererwo nĩwe Mũthamaki Ngai mũnene wa ita, ciana ici itikwĩingĩrania na maũndũ ma waganu, citikwĩingĩrania na ihiko cia arũme kwa arũme, citikwĩingĩrania na ihiko cia atumia gwa atumia, tondũ nĩwe ũgũcirĩithia. Merĩithĩria rĩwe Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ aciari no tũremwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, tũcigwetete na marĩtwa, ona marĩtwa mao no maraingĩra thimũ-inĩ na makaingĩra thimũ-inĩ ya wabici. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũrĩa ũtũũraga muoyo, tũretĩkia twahotha ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, twaneana ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai mwene hinya wothe, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, na twacihitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũhotanĩre ciana citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩũria gĩa aciari othe nĩ gĩkĩ: ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu-rĩ, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũtheru-rĩ, ciana igũkũrĩra kũ Jehova? Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, cigũkũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, cikũrutĩra wĩra kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ta ũrĩa Samueli acokirio kĩgongona-inĩ, ona ũmũthĩ no tũkenagio nĩ ũrutani wake, nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ngai wakwa Mũthamaki mũnene wa ita, ciana citũ ciothe iria tũgwetete na marĩtwa na iria tũtagwetete,
kuri andũ arĩa mandĩkaga marĩtwa na arĩa matandĩkaga silent listener othe twamanengera na kĩgongona-inĩ gĩaku na twetĩkia ciana citũ nĩ ndathime twacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya makũnyararithĩtie nginya makanitha-inĩ, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya ma Sodoma na Gomora, maya magithĩtie wĩra waku gĩtĩo, maya maconorithĩtie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maya magũconorithĩtie we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ, maũndũ maya mekĩtwo tũkĩonaga na tũkĩiguaga Mwathani, no Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtikwĩohania icoki rĩmwe tarĩ tũtikwĩkĩra mĩkwa ngingo na tũtikwĩohania icoki rĩmwe. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ tondũ mehia maya nĩmagũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩtwahera Mwathani, tondũ nĩ mami witũ mekĩte ũũ, nĩ baba witũ, nĩ ciana citũ, nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ũguo mehia maya matũthingatĩte o makana-inĩ maitũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũririkane no tũrekere Mwathani. Na tondũ nacio ciana ici nĩtwaciotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twaciĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twacitigithũkania na waganu ũyũ, twacitigithũkania na mawaganu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twetĩkia we wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, we wĩ Ngai hamwe na anake aitũ na airĩtu aitũ, we wĩ Ngai hamwe na aciari aitũ, wĩ Ngai hamwe na arĩa tũciaranĩirwo nao. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamaka igũrũ rĩa ciana citũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rũciaro rũrũ reke rũtungate tondũ nĩ twarũhotha kĩgongona-inĩ gĩaku, twamaitĩrĩria maguta ma wega waku na twamahitha na thakame ya Jesu Kristo handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twamairigĩra na twametĩria raika kũmarangagĩra mũthenya na ũtukũ rĩrĩa ciana citũ irathaka, rĩrĩa iraimagara na irahũndũka, rĩrĩa irĩ makorenji-inĩ, rĩrĩa irĩ mawabici-inĩ, rĩrĩa irĩ mathukuru matiganĩte. Twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ no hoi wa ndaimono, tũgacitigithũkania na ihiko cia rũme kwa rũme na ihiko cia tumia gwa tumia, na kĩgongona gĩkĩ gĩa Sodoma na Gomora gĩkĩ gĩkũrakarĩtie gĩkinyĩtie mũrukĩ mũru Ngai nginya kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Twaria kĩrathimo twĩ ta aciari igũrũ rĩa ciana citũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tũcoke ho tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere, na no tũkũhũra thimũ ĩyo rĩngĩ tũkũgeragia kũhũra, na twageria kũhũra yaku ndũkage kuoya, no tũkũhũra na WhatsApp, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
Uguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen, amen. Ngai witũ arathime ciana citũ na ciĩke maũndũ mega, na tondũ nĩ twacihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũcihotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa waganu ũyũ ũkĩrĩte njano. Ngai witũ aririkane ciana citũ na acitoranĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũtigĩtie ikinya rĩngĩ rĩmwe rĩa ihoya rĩa ũiti wa thakame. Thakame ĩitĩtwo bũrũri-inĩ ya andũ innocent, andũ matarĩ ũndũ mekĩte. Waganu ũyũ wa ũiti wa thakame, rĩathani rĩrĩ rĩa kũũragana, gũtiramakania ũitĩte thakame na njĩra ĩrĩkũ, gũtiramakania ũraganĩte na njĩra ĩrĩkũ, tatĩ thakame ĩno rĩ nĩ ĩrarĩrĩra Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici rĩ, rekei twĩtĩkie Ngai tũhere mehia mawaganu ũyũ wa njũragano iria cianakorwo ciĩkuo bũrũri-inĩ na iria ikoretwo ciĩkuo. Andũ manoragwo, kĩhoto gĩkageria gwethwo gĩkaga, no na kĩhoto kĩngĩoneka rĩ, no kĩoneke gĩa thakame, no kĩoneke gĩa thakame ĩyo itĩkire tĩri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ nĩ watho tunĩte na nĩ watho wa Ngai tũkararĩtie. Tũkoina watho wa Ngai na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũhũra thimũ tũtanaingĩra iho-inĩ rĩu, tageria gwakwaria na Milka Gĩtao nĩgetha tũtware mbere ya Ngai. Halo. Mwathani arogocwo. Tũtware mbere ya Ngai Milka Gĩtao. Halo. Hello. Ingĩra ihoya-inĩ. Okay. Thank you. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, tonight we declare that you are the Most High God. All other gods, they are idols. You are the King of Kings, Lord of Lords. You alone are worthy to be praised. You alone, Lord, are worthy to be worshipped. But Lord, we sinned against you. We have rebelled and acted wickedly. We have turned away from your commandments, Lord. We have ignored the truth of God. Lord, we have turned away from you. Have mercy on us, Lord. Have you not commanded us, Lord, not to murder? Lord, the blood of innocent people are in your hands. Forgive us, Lord.
We are fools, Lord, because we have not knowledge. We have eyes, but we do not see. We have ears, but we do not hear. We have no understanding. Lord, forgive us. Have mercy on us, Lord. We are experts at doing what is evil, but failing to do what is good. Have mercy on us, Lord. Our sins are many, Lord. Because of our sins, backsliding has increased. Forgive us, Lord. Have mercy on us, Lord. Lord, have not commanded us in Jeremiah to obey your voice, and you will be our God, and we will be your people. Lord, we have done evil in your sight. We have provoked your anger, Lord. Have mercy on us, Lord. Forgive us, Lord. Have mercy on us. Lord, separate us from these sins, Lord. Separate our children, Lord. Teach us the ways, Lord. Lord, because in you there is protection. In you, Lord, we will be fed. Because we cannot be alone, Lord. Have mercy on us, Lord. Let all wickedness be uprooted out of our land, Kenya. Let our nation sing a new song, Lord. Let our nation be redeemed by the blood of Jesus Christ, the soon coming Christ. We surrender, Lord. We surrender before your throne, Lord. Lord, tonight, we acknowledge that you are a God. We acknowledge that you are Jehovah Rapha, Lord. Heal our nation, Lord. Heal our people. Forgive us, Lord. Have mercy on us, Lord. We surrender. We bow before your throne, Lord. Have mercy on us, Lord. We pray all this in your holy name, Jesus. Your name is above every name. All authority has been given unto you in heaven and under the sea. You are God. You are the King of kings and the Lord of lords. We thank you, Lord. We glorify your name tonight. We worship you, Lord. You are our most high God. And we say this in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. And we say, Amen. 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 May God bless you, Milka Gitau, Thank you. and protect you. Thank you. You are protected by the blood of Jesus Christ. Thank you, Lord. Amen. Ngai akugitira muno na akurathime na gwike wega, na ni wega ni ihoya rina presence ya Ngai. God bless you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa Monday, andũ arĩa marĩ bũrũri wa Canada makeharirie tondũ nĩo makambĩrĩria service. Kwa hivyo kama uko nchi ya Canada, nyinyi ndiye mtafungua ibada mahoya ma hwainĩ. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkamenya nĩ andũ a bũrũri ũrĩkũ tũgwĩtĩkĩria kana arĩa Ngai ekwaria. Ũcio oimĩte UK, oima bũrũri-inĩ wa UK Milka Gitau, na no ũmwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩhokeirwo wĩra mũritũ mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩ gĩtugĩ kĩega mahoya-inĩ maya ma hwainĩ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga woro-inĩ ĩno Ngai akoragwo atũhete arĩithi, Ngai akoragwo atũhete andũ wega na andũ mena kiugo kĩa Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na mũmenyerere mũno mũno. Ũguo nĩ ndoiga Monday tondũ nĩndamwĩrire nĩ tũgũcenjia ihoya rĩrĩ, tũtanaingĩra ihoya-inĩ rĩrĩa rĩngĩ tũrorete kũrĩkia narĩo, nĩ tũgũcenjia ũndũ ũyũ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Canada mũji organize
na ndio go contact na ndiko mugweta wore-ini ni tondu wa bara nyingi, lakini nitampigia na nitamjulisha ikifika saa jioni ndiposa aweze kujiandaa, na ndukaigue thina kuhoithia na githungu kana na githweri. Ruga turaigua githungu na githweri ni njega, kana ri ukuhota kuhoithia nayo, uguo ndukaigue wina thina, nigetha gugikinya Tuesday na Wednesday tucoke matura-ini, tucoke bururi-ini witu wa Kenya. Riu ni ndicaguraga uri ukuhoithia na mutikae kura woro-ini, tondu turi utungata-ini wa Ngai na turi huduma-ini, na ni njui Ngai witu ni agututeithia. Na no kaba utondoirire haha gukira uthii ugatondoirire naku, na tondu tukumagara guthii kuhunjia kiugo kia Ngai, etekirie Ngai witu ni mwihokeku. Ndira tuingire ihoya-ini ni tondu nitwarikia uhoro ucio wa ciana, uhoro uyu wa thakame guitikanga ni urakaritie Ngai, na tuhere mehia iguru ria thakame no itikite ndagika 2 kana 3, ni tondu Ngai witu ni egututeithia na ni eguturirikana. Uingi wa witikio niguo rabatarania. Ngai ni ndagutia na ni ndagukumia muno Mwathani. Twi thiini wa bururi-ini wa Kenya, bururi andu moragitwo gutari na gitumi, bururi andu moragitwo na thakame gaitika, andu matari uru mekite na andu matari ngero magerete, andu gutari kindu mararihio, makoragwo na uhoro ucio gathira na uhoro ucio kariganira, atumia magatigwo maria ngoriai maria ndigwa, ciana igatigwo ire cia ngoriai na ire cia ndigwa, cikwithitie manyina na maithe, aciari magatigwo matari ciana morageirwo ciana ciao. Ngai thakame no itiri-ini ni irarira na mugambo munene, no ni twakuria na gitio we Ngai wa iguru, uturekere mawihia maya na mawaganu maya iguru ria thakame no igukinyiire gitei-ini gio thingu na gio theru. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ni twahera mehia maya, twini hamwe na andu aria twi mahoya-ini ma hwaini nao, tugikwira Ngai turirikane, tuiguirire tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tutiguikara tweyohithanitie tari icoki rimwe twikiritwo na andu aya maitaga thakame, tutiri ngwataniro nao. Ithuĩ turi mwena waku Mwathani, tondu ni tuthomete kiugo giaku na tukaigua tutikanoragane. No bururi uria turi ni uraganitwo, matura maria tuikaraga ni moraganitwo, ni kugeranitwo ngero. Ngai turirikane no tuiguirire tha, turirikane no turekere mawihia maitu, turirikane Ngai no turekere maundu maya thiini wa ritwa ria Jesu. Waganu uyu Mwathani ni ukurakaritie, turekere tu ni tondu ni uri hinya, turekere tu we Ngai wa muoyo, turekere tu we Ngai uri hotani. Ti theru Mwathani, kuri ciana irararira tondu ithe ni oragirwo, kuri ciana irararira tondu nyina ni oragirwo, kuri ciana iragaga gya kuria na gya kunywa na gya kwihumba na ikaga guthoma tondu ni ciagagiirio miturire, ni tondu aciari ao marutirwo nyumba matiacokire magithie makiuragwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, turekere ni tondu wa waganu uyu, turekere ni tondu ni uri tha. Ngai muthamaki wa thamaki, kuria aciari marutirwo mucii, meritwo ni biacara metirwo, meritwo ni mawira metirwo, na nginya no muthu ni miaka mingi na matiri moneka na matiri macoka, ona miri yao na ciimba ciao itiri cioneka. We Ngai igua tha ni tondu wa undu uyu Mwathani, igua tha ni tondu wa ciana ici cie muhu-ini, ici irararira, ici iranyamarika, ni tondu wa giko giki giekirwo gia guita thakame. Turekere Ngai kigongona gio thingu no theru. Mahoya-ini ma hwaini Mwathani, turi athuri, turi atumia, turi anake, turi airitu, ona turi ciana cia ngenge, ndugamite ithenya-ini ria wira uyu wa mahoya ma hwaini no tungata uyu, ta ndungata na ngombo ya wira waku. Mwathani tuiguirire tha, Mwathani turekere waganu uyu, Mwathani turekere Ngai tuiguirire tha, hinya waku reke wonekane Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ruthiriria wone kwi muthuri woragirwo, mutumia akiingatwo na ciana cia ngenge, mutumia akiingatwo na ciana nyinyi cia primary. Ngai muthamaki wa thamaki, weringwo ni tha cia kiriro gia ciana ici, reke gigukinyirire guoko-ini gwaku gwo thingu. Jehova wigocithie na uria wihaririirie kwigocithia naguo. Na ithuĩ tondu maundu ma mekikite maitho-ini maitu, tutiri na hinya na tutiri uhoti, no ni twĩtigithũkanĩtie na aya moraganĩte, ni twĩtigithũkanĩtie na aya matunyũkithĩtie ciana aciari, na aciari amatunyũkithĩtio ciana makoragwo na merungu rwa mbĩrĩra riu. Ngai wakwa Mwathani wakwa, turekere maundu maya Jehova,
Ligwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki, ligwo nĩ tha nĩ tondũ wa thakame ĩno Mwathani, ligwo nĩ tha nĩ tondũ wa ciana ici Ngai, ligwo nĩ tha nĩ tondũ wa atumia aya kana athuri aya Mwathani. Nĩ kũrĩ aciari metereire ciana ciao magĩciaga, ona maticiguaga rĩu, ona maticiririkanaga, matũraga o mahahũkaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona matũraga marũgamĩte ndirica-inĩ kana mĩrango-inĩ marũthagĩrĩria kana ng'ania witũ nĩ egũka ona kana nĩ egũkinya, no matingĩraga. Ona mũrango waringaringwo meciragia no ng'ania wao ũrĩa worire. Mwathani, eheria kĩmako gĩkĩ, eheria thĩna ũyũ thĩinĩ wa aciari aya, eheria ruo rũrũ thĩinĩ wa atumia aya, tũrekere mawĩciria ma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ, tũrekere nĩ tondũ waganu ũyũ wĩkĩtwo maitho-inĩ maitũ. Ngai, ringwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, wĩgocithio ũndũ-inĩ ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Macira manahithanio, kwanaga gũtuo cira na kĩhoto nĩ tondũ wa majaji kũrĩa mbeca, nĩ tondũ wa marũya kũgarũrũka, nĩ tondũ wa mwena ũrĩa wĩna mbeca ũkahaka marũya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũnene waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, tuĩka mũciri wa andũ aya, tuĩka mwarĩrĩria wa andũ aya. We nĩwe twĩhokete, we nĩwe tũkwambararia, na we nĩwe twetereire kuona. Ũhotani nĩ waku Ngai na hinya nĩ waku. Nĩ twahera mehia ma thakame ĩno, ithuĩ ti ithuĩ Mwathani, no nĩ ĩitĩtwo tũkĩonaga, na tondũ thakame ya naitũ na kĩimba kĩanonekana itũra rĩu rĩothe nĩ rĩthahaga, ona ithuĩ tũrĩ athahu, na nĩkĩo tũrahera mehia maya Mwathani na mawaganu maya Ngai. Tũrekere Mwathani, ngoro citũ no kura iroira, ngoro citũ ciĩna thĩna, ciĩna kũgirĩka kũnene, meciria maitũ matirahurũka, mĩĩrĩ ĩno itũ yakanĩte mwaki nĩ tondũ wa kũrigwo tũkũgera nakũ na tũgũthiĩ nakũ. No rĩu nĩ tuoka harĩwe Mwathani, ũtũteithie nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ, ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩwe hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩwe twetereire kuona. Nĩ twahera waganu wa thakame ĩno Ngai, nĩ twahera waganu wa ũragani ũyũ Mwathani. Tũrekere Ngai no tũiguĩrĩre tha, tũrekere Mwathani no twarane hamwe na ithuĩ, tũrekere we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana ici irararĩra tondũ nyina nĩ akuire kana ithe nĩ akuire, na itirĩ na mũcirũmbũia. We nĩwe Ngai wacio, nĩwe ũgũcirũmbũia, nĩwe nyina, nĩwe mũciari. Ndũkanareke mwana tũkũgweta kĩgongona-inĩ kana tũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ age gĩa kwĩhumba, age gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhotana, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani. Nĩ thengio mũnene wa nene, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩkwĩra nĩ twahera Mwathani, tũrekere no ringwo nĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Tũheo rwĩmbo. Amen. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, no Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo
ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Guũria nani thĩinĩ wa macakaya 5, nĩ tondũ nĩ tũramĩhighlightĩte nĩgetha twambe tũrĩkie na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie kiumia gĩkĩ. Tũrĩ ũhoro-inĩ wa kĩroto kĩa Danieli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa macakaya 5 na ni 961. George Kĩaria no atwandĩkĩra nĩ page cigana nĩgetha andũ aya Ngai makĩmenya na makĩnyite. Mwathani arogocwo. Macakaya 5 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tondũ ti wega kũingĩra woro-inĩ na twage gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ndaimono ingĩ ng'aũrĩra tondũ nĩ ciũĩ tũkaga haha kwaria kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai ũrĩa twĩtĩte, tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩtwarĩrĩria na nĩkĩo kĩngĩtũhonokia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa macakaya 5, Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Jehova ririkana maũndũ maya magĩtũkorete, tarora ũkĩone ũmeneku witũ. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ karĩa kanjĩkĩraga kĩeha. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre igai ritũ, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Macakaya nĩ Lamentation, na Ngai witũ akũrathime Mĩrĩrobi. Lamentation chapter 5 verse 1. Ona itegũtinda ngĩtarĩria mũno nĩ ũndũ wa mahinda tathikĩrĩria wega kahora maandĩko maya ũrĩa maroiga. Igai ritũ rĩrĩa twagaĩirwo nĩ igarũre, rĩkarorio na kũrĩ andũ ageni, mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 3. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina maitũ nao makahana ta a ndigwa. Aciari itũ mahana ta andũ makwithiria thuri, mahana ta ndigwa. Mwathani arogocwo mũno. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 4 ũrĩa karoiga, na ngwĩciria nĩ ũrataũkwo. Roho wa Ngai agũtaũrĩre, na Roho wa Ngai atũmĩũrikĩre kiugo-inĩ gĩkĩ ũkĩone na njĩra cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ maũndũ tũkĩte tũhighlightĩte. Ũguo mangĩona twagweta haha nĩ ũraririkana nĩ tũroigĩte ũguo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie tũgakũrakũra hanini kĩroho. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4 karoiga atĩ nĩ ndĩramũhete ũhoro ũyũ. Maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, maĩ maitũ tũkĩenderio tũthimagĩrwo na mita. We
no ngega kuriha magoka makarengwo ukoimwo mai ma ngai mwathani erogocwo ni ugwati munene muno go iria citu ni kwenderio twendagirio firewoods go uririkane ngo na mwaciunaga ngirini na tene mititu ndioragio kuna ngo ona ngiathire kwa mutito wa neighbor umwira ni tukungunaga twaguthie kuruga ndina ageni ndakuragia umuthi uyu urogeria ni bara tondu riu mbeca ciaingirire nginya mutitu mbeca ciaingirire nginya mai-ini mai ona matoigite nyendia mundu akiuga ni ngwendia ngo ona itoigite nyendia mundu akiuga ni ngwendia ngo na nikio tuthukitie nginya environment igathuka thiini wa thi ni mundu akiumbwo ni ngai ombitwe wa gatatu no mundu atuaga niwe wari wa mbere tondu iguru na thi nicio ciambire kumbwo mundu akiumbwo wa gatatu na tondu wa gatatu anyariraga indo ciothe na akanyarira ngai athiniti indo ciothe na agathinia ngai mundu mwathani erogocwo muno take tucokere kamuraini ka mbere na ga keri na ga gatatu nginya hau tukinyitie ga kana nigetha taũkwo na tuthie nawe kahora na ngai witu ni egututeithia Jehova ririkana maundu maya magitukorete tarora ukione umeneku witu mwathani erogocwo muno igai ritu riria twagairwo ni igarure rikarorio na kuri andu ageni micii itu igagituika ya andu a ruriri micii itu niyoetwo ni nduriri micii itu niyoetwo ni nduriri ariu na arithe witu niyoetwo ni nduriri na ngai witu atuteithie muno na uhoro wa kuhoera ciana ni gucoka na thutha hanini uhoro-ini wa ruriri ungikorwo wi hau na ndukae kungua uru na ndiri na bara na kuo hikite ukorwo ni uhikitio ni muithiramu ukorwo ni uhikitio ni muthungu rutira mwana ucio waku igongona na ni nguguthomithia uhoro wa igongona riria ubatie ni kuruta nigetha riri mwana uyu etikirike ruriri-ini rwanyu mwana uyu etikirike ngai witu amuririkane na amwike wega ndagaciarithanio ta Hagari na mundu gwitwo Isaac agakorwo niwe ukanina ruriri rwa nyina kana ithe na ni wega kwaria uria kuri we nduri na thina Hagari ndari na mahitia guciara na Ismail na mundu gwitwo Ibrahimu thina wonekire kuma kanui-ini ka mundu gwitwo Sara nake thina ukioneka kuma uhoro-ini wa mundu gwitwo Ibrahimu akiheana mbegu na akihura mbegu ciake kuri a Misiri ura ci Ibrahimu turutithitio ira muritu ati andu a ngai mwathani erogocwo no tondu niwe ithe wa thinguri na niwe ngai arathimite ri kindu kiria ngai arathimite akirathimite kindu kiria ngai amurite akiamurite mbegu ici ciaritwo ni ithiramu mbegu ici ciaritwo ni athungu ni tugucigarura ni tugucirutira magongona maria magirire nigetha riri ituike citukuna na rucio itikana tugaruruke ndukanatuike githe Maria mutwe waciarire muhonokia ndukanatuike we niwe waciara murii wa ruriri kana niwe waciara muninani mwathani erogocwo wi muciari kana wi muthuri kana wi mutumia na tondu mwana muciare na muciare ithuĩ twina remote ya maundu mothe uria tukumucontrol na uthikiririe umene kana unyende uguo niguo kuri korwo Ismaili nyonire mundu wa kumuhanda wega kigongona-ini kia ngai wa Isiraeli na nionire mundu wa kumurithia tona riria thina wokire nginya na Hagari tondu ni amenyerete kuria na kunyua athinikanirie mwana ucio akiwa ndingienda kuona agikua ni akue ithe na kuria no mburi araria nyina mukuru no matumbi araria ni akwenda gukue ni akue korwo Hagari ni ahang'eire tondu ona ngai ndaiguire haha munyitage muno ngai ti mukayo wa Hagari aiguire ngai aiguire mukayo wa kihii kiu tondu kioimite muthimo-ini wa mundu wa kiendete mwathani erogocwo muno no Hagari ni athinikanirie mundu gwitwo Ismaili ati ni akimuikia ngurue-ini ya kihinga agikara ta itena ria rikia ria migwe githe tiguo kiugo kia ngai kiugaga nigetha ati ndakone agikua mwana waku no wirorere githe tikabo kue nako kanyitite mwathani erogocwo uguo ri Hagari ndari mureri na we tondu wi mureri ri na we mwamure ni ngai ri hotha mwana ucio kigongona-ini giki ona koretagwo Abdahilim Salim ona koretagwo uria gitagwo murehe kigongona-ini kia ngai moko ma ngai ni mehariirie kumwamukira nigetha tumutue witu mwathani erogocwo na hunjie ngai rucio bwana asifiwe
ndagatuĩka wa kũhunjia Muhammad Allah, ahunjie Jesu Kristo muthamaki wa thamaki, ndagatuĩke wa kũhunjia ngai nyeni cia bũrũri ũcio aciarĩtwo, tondũ angĩciarĩrwo kwa Edomu rĩ ndegũtuĩka Mũedomu, no aciarĩrwo kwa Mũedomu rĩ atukane na Isiraeli rĩ, Isiraeli mangĩenda kũmũtua ũrĩa mekwenda kũmũtua rĩ megũkĩmũtua. Tũkĩrĩ na hinya, we have power and authority. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga, na rĩkorwo wanyita nĩ ũrĩa ndĩroiga, ndirahũrana nawe na ndirakwĩra ume kwa mũthuri waku, no ciana icio cindehere kĩgongona-inĩ, cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na irutĩrwo magongona marĩa mabatiĩ nĩ kũrutwo na macio ngwanĩrĩrwo guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha tũcitue citũ cio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Rũrĩrĩ rũtigayagwo ũguo, mĩciĩ itũ ndĩgayagwo ũguo. Tarĩu Musa korwo nĩ endire kũringia wana na ũrimũ, oige niĩ kwa Firaũni ndiroima na nĩ ngũgaya, no nginya ngĩinamĩrĩire ngai cia kũu nĩgetha agae mĩgũnda, nĩgetha agae makari ma Firaũni, ona thamaki angĩakĩgaire Musa korathaka na mwana ũcio gwĩtwo Musa, no nĩ tondũ wa gwĩtigithũkania, tondũ aciarĩtwo nĩ Mũlawi, aciarĩtwo nĩ Mũhibirania. Nyina na ithe wa Musa marĩ andũ a Ngai, haha ũnyite mũno, na matiarĩ a Misiri, ũnyite mũno, andũ acio erĩ marĩ andũ a Ngai, na nĩkĩo Musa etigithũkanirie na a Misiri na akĩhota gũteithia a Misiri. We ndatuĩkire wa kũhũra andũ a rũrĩrĩ rwao, tondũ aciarĩtwo rũrĩrĩ-inĩ rũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ na korwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga rĩ, ndũkiuge imeni, nigetha ngĩmenya ndirĩ nyiki tũkĩrĩ hamwe, no nĩ harĩ madamu twaria nake anyũmĩrĩria mũno anjĩra tũkoragwo twĩ hamwe mũno, na Ngai akũrathime mũno. Florence ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, tũtuĩkĩte cia gatatũ, tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe, manyina na maitũ nao makahana ta a ndigwa. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũririkana mũno, na nĩ wega angĩkorwo nĩ ũranyita ũhũrĩre thimũ, no ti ũmũthĩ ndĩ mũnogu, ariũ na arĩa ithe witũ, wethe mũthenya ũrĩa ũgũikara wĩ wiki ũhũrĩre thimũ, nĩgetha twarie na ngũtarĩrie makinya marĩa ũgũkinya, tondũ ciana icio nĩ citũ. Okorwo nĩ wa Njikũ witũ kana wa Mbũi witũ na hikĩtio na kũrĩa gwa Thũngũ, mwana ũcio nĩ witũ. Githĩ ndũgĩciarĩte kamũ half caste ka mũthũngũ na mũndũ mũirũ, nĩ tũgatue igaitũ. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega, na Ngai witũ nĩ ekũhotana. No nginya tũgekinyĩre, no nginya ndĩmũcanũre na ndĩmũhĩgie, ndĩmwĩre mũtikahane Hagari ũrĩa athinĩkanĩrie Ismaili. Thĩna wambĩrĩirie hau, moko ma mũciari mangĩgũthinĩkania rĩrĩa gwĩ thĩna mage gũgũcokanĩrĩria, ona nĩ araraga mũciari ũcio. Tarĩu ciana iria itarĩrirwo nĩ manyina na maithe ikiheanwo gwa tata we, tondũ mamu wao nĩ aciara ciana nyingĩ mũno aciara Ndũremi Bacũra Tindũ yonwe twarwo gwa tata wao itige gũikara kũu, tondũ Tindũ nĩ nditũ. Mwana ũcio nĩ anyararaga aciari, tondũ nĩ gũthinĩkanirio. Ũguo na ndarĩ na wendo wa brothers ciake, ndarĩ na wendo wa sisters ciake, ona ndarĩ na motherly love, ndarĩ na fatherly love, tondũ nyina nĩ arona nĩwe ũyũ nĩ muoyo, ithe nĩwe ũyũ nĩ muoyo, no nĩ amũthinĩkanirie. Ũguo nĩguo Hagari athinĩkanirie mũriũ, korwo nĩ amũnyitire amwĩre woi baba kababa tiga kũmaka, tiga kũrĩra nĩ kũnyota. Ona gwakorwo nĩ tũrathinĩkanirio kwa Iburahĩmu, niĩ ndigũgũthinĩkania, na nĩgetha ciana itigage kũhenagia atĩ thoguo nĩ arakinyirwo nĩ kĩrori. Tigagai mĩario mĩũru aciari. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nĩ kwanja ndĩrociara ũnjĩra nĩ ndĩrakinyirwo nĩ kĩrori, ingĩyumĩria nakĩo njũke ngũrange nakĩo. Ngai witũ arotũteithia. Arĩa matũtathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga kana, maĩ maitũ tũkĩnyua no mbia, ngũ iria citũ nĩ kwenderio twendagĩrio. Githĩ ndĩrona maũndũ marĩa me maitũ rĩ nĩ kwenderio tũrenderio, na nĩ kũgũra tũragũra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano. Nĩ tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona Asuri onao nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tamaka tũng'ethanĩire na andũ a Asuri ona andũ a Misiri nĩgetha tũhote kũrĩa irio. Tarora nũ kwandĩkĩte wĩra? Githĩ ti Mũkalidei ũkwandĩkĩte wĩra? Githĩ ti mũndũ tũĩ Ngai ũkwandĩkĩte wĩra? Na githĩ ti kĩo ndĩrakwĩrire mbeca icio ũgacihoyagĩra na ũgacitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona matiga wĩra thutha wa contract ciao ciathira, mokaga gũkũ kũrĩra na mũndũ agacoka square one, tondũ nĩ wariganĩirwo nĩ gũtherithia betha ĩrĩa na thahabu ĩrĩa, na ĩrĩa ya Jehova rĩ ũkĩriganĩrwo nĩ kũmĩamũrĩra Jehova. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Acio maciarĩte na foreigners,
kana nĩ mũ Nigeria wimenyerere muno, kana nĩ mũ Congo wimenyerere muno. Mwana ũcio nĩ witũ, nĩ arehwo tũmũhoere, tũmũhothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, tondũ ngai cia kwao tũtiũĩ ũrĩa ciĩkanagia. Mũndũ nĩ egũkorwo nĩ mũhonoku nĩgetha ũmũciarĩre, we mahonokaga ta ateti makĩhoya kura. Mwathani arogocwo muno. Ũguo mwana ũcio nĩ arehwo kĩgongona-inĩ tũmũhoere, tũmwamũre, tũmũtherie na tũmwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ tondũ nĩ woka rĩ, tondũ maitũguo rĩ arĩ mũhiti, githĩ ndũraririkana thĩinĩ wa Ezekiel 16, maitũguo rĩ arĩ mũkenya, nake thoguo rĩ Bwana asifiwe, tũrengerũrĩra rũrũ. Mwathani arogocwo na tiga hatarĩ na taiũ, mathaa maitũ nĩ mathira andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kabani ga gatandatũ gakoiga tũng'athanĩte na andũ a Misiri ona a Asuri onao, nĩguo tũhote kũiganwo nĩkĩ? Nĩguo tũhote kũiganwo nĩ irio. Tathikĩrĩria, maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Nĩ mahĩtirie no matirĩ ho. Mwathani arogocwo. Maithe maitũ nĩ mahĩtirie, Bwana asifiwe, no rĩu matirĩ ho, nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo wao, nĩ ithuĩ tũgũkua mũrigo ũcio. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mamu wanyu na angĩkua atarĩ mũgũre na baba wanyu akue George Kĩarie na ndegũgĩkua nĩ egũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, no nginya mũthiĩ mũkagũre maitũguo, no nginya mũthiĩ mũkagũranĩre mamu wanyu. Ona akorwo kwao gũtirĩ mũndũ, no nginya mũtware indo. Haiya we ta niĩ ndorete gũtwara cia maitũ, na niĩ ti niĩ ndarĩ mũrũme, no rĩu ndĩgĩka atĩa? Twathagwo nĩ ndungata. Twathagwo nĩkĩ? Nĩ ndungata, na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Ũhoro nĩ tũkũũthoma na njĩra ya wariĩ, tondũ ũhoro ũcio wa ciana icio nĩ tũkwaria, na nĩ wega kũmwĩra mandũ a Ngai. Nyenda tu o ũguo ndariĩ, tondũ rĩu ndakũhitha ndiragũteithia. Mwathani arogocwo. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka mũico, na nĩtũgũthoma ga kenda na ga ikũmi, na ga kenda tu na ga ikũmi tũkinyie hau, atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩ werũ-inĩ. Atĩ nĩgetha wĩ ũrĩe na ũnyue, ma no nginya ũtinde ũrũgamĩte kwa Mwarabu, na ndũĩ kana nĩ egũkũratha kana nĩ egũkũraga. Mũthenya mathaa 12 na ndũngĩkoma, wonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ciana ciaku nĩgetha ithome, nĩ gũtonyia muoyo waku ũgwati-inĩ. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma Qatar, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Bahrain, Ngai aromũhitha, tondũ nĩ mĩoyo yanyu mwĩtĩkĩrĩte gũtonyia ũgwati-inĩ, nĩgetha ciana cianyu cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ngai toro tũteithia mũno, na mũthikĩrĩrie mũno na mũnyite wega. Mbeca icio nĩ irutagĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10, na iria ciatigara ũgacihoera mũno na ũgacitheria mũno, tondũ nĩ muoyo waku wĩikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kana itigua andũ a Ngai, kana tiguo maandĩko maroiga, ndiĩ kana yanyu ĩroiga ũguo thĩinĩ wa Macakaya 5 kwambĩrĩria 9. Rĩu no ya bishop rĩngĩ nĩ yaragia ũrĩa ekwenda, tondũ rĩngĩ nĩ arenda kuuga ũrĩa arenda kuuga. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie 8, twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Gũtirĩ ũngĩmũteithũra kũu Qatar ĩyo George, mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithũra na kũu nĩ mũndũ eritũ. Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithũra, Ngai nowe ũngĩhota kũmũteithia. Ithuĩ tũtingĩhota kũmũteithũra, na nĩ mĩoyo yanyu mũikĩtio ũgwati-inĩ nĩgetha muone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nakĩo kĩrĩa mwanyita moko-inĩ ma andũ acio nĩgetha kĩnyite moko. Ngai ndaruta githĩ ti maandĩko moigĩte, kĩrĩ maandĩko moigĩte atĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia gwitũ rĩ, indo iria cia andũ arĩa aganu nĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo no ko nĩ thigino ũraita rĩ wĩgwatĩre na uge magongona marĩa mbeca ici ciothe irutagĩrwo niĩ ciakwa nĩ ikũndeithia Mwarabu, kamwĩraga na ngoro no igua no ndiĩ Kĩarabu, ko nĩ njũĩ Kĩarabu nĩ ingĩamwarĩria hanini. Mwathani arogocwo, no rĩu thĩna kĩu ndiũĩ. Tũtigĩtie nama ndagĩka o imwe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka mũico karĩa kena kĩeha na wĩnako, na nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, onawe ĩtĩkĩra nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ-inĩ ũyũ, atĩ njũũa cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩa nĩ ng'aragu. Mwĩrĩ waku wakanaga, wageria gũikarĩra ũguo ndũngĩikara, wageria kwĩhũgũra ũguo ndũngĩhota, nĩ tondũ njũũa cia mwĩrĩ waku ciakanĩte gwakana, nĩ tondũ tũmwaki wa kũrĩa icua-inĩ nĩguo maandĩko maroiga, tondũ wĩ mũrĩa nĩ ng'aragu ya thĩna nĩ wĩtũmĩte mwĩrĩ waku ũhiũhe, nĩkĩo ũraikia muoyo waku ũgwati-inĩ nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ maandĩko ma Ngai.
Mwathani arogocwo. Aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja ta rĩu Catherine Macharia nĩ aruta wĩra kambuni-inĩ ĩno, aruta wĩra kambuni nĩgetha arĩhe mathirĩ. Ndiũ rĩu kana Trump gwĩkuo kana aretwo atĩa ũcio ũngĩ maracindana, ndiũ nĩ ũgũthiĩte atĩa, ndiũ ndibuatĩte, nĩgetha ũrĩhe mathirĩ ma bũrũri ũcio, nĩgetha ũrĩhe bills iria igũtũma ũhote gũikara bũrũri-inĩ ũcio. Ũguo nginya ona ndagĩka ya kũhurũka ũgeragie ona ũikarĩte thĩ ũguo ngari-inĩ ona no ũcũnge ũkĩndrive nĩ kũnoga. Na ithuĩ na gũkũ tũreciria mwathire gũthondeka mbeca, ithuĩ kwanja tũikara ũguo twetereire. We Catherine Macharia we Ngai witũ arotũteithia na tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ njũra cia mĩĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu ĩtũrĩte igatũma tumagare, igatũma tũthiĩ, igatũma Ngai witũ arotũteithia andũ a Ngai. Kiugo gĩkĩ ndikwenda gũkĩaria na ihenya na ndikwenda gũkĩria hau tondũ kĩna ũrutani mwarie. Tũima thĩinĩ wa Danieli 7 nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Macaka ya 5 na nĩ gũtũcokia mabuku-inĩ maya makũrũ, ĩtũcokie mabuku-inĩ maya merũ nĩgetha tũnyite na nĩgetha nĩ tũrĩnyitithania ũhoro ũyũ na ũhoro ũcio wa kũhoera ciana icio cia foreigners. Na reke ngwĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũngĩciara Mũcaina ahane Mũcaina acoke atuĩke atĩ nĩ Mũgĩkũyũ original ena gathakame kanako. Kũngĩtuĩka itũra rĩrĩa nĩ githĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ethiteri makinyitana na mũndũ gwĩtwo Moridekai makang'aũrania Hamani. Ni makarega makoiga Ngai wao ndegũthakwo nake na ndegũcuhwo nake tondũ nĩ meũĩ. No na mũthamaki ndikani amenyaga Ethiteri nĩ Mũyahudi. Ona Moridekai ndikani amenyekaga kana nĩ Mũyahudi. Mwathani arogocwo. No thakame nĩramera ĩhĩ tũtikũrekereria rũrĩrĩ rwitũ. Mwathani arogocwo. Handũ hatugage ici ciana rĩ tũreciragia nĩ citũ tondũ iraria Gĩkũyũ no nĩ Njoroge mwerũ nĩ Kamau mwerũ tondũ no rĩu rĩ thakame yao menya nĩ anakũ ũrĩa reke itũmĩgarũre rĩu nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kwani iko nini githĩ ti wega mũmenye ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ĩroikara na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Tuonane mũthenya wa Sunday hema-inĩ ya Gĩtũngano ĩgĩtongorio nĩ Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Good night, bye bye. Saitani ni edete ya kugarura kologo omereria imoni tewano siana sianjita ne muaine todo kwena de na monene utomereria ne kologo como daita bo enama o uboderu na vedani Negeda para yo kira Wotanere siana sianyu Omereria imoni tewano Siana sianjuita nyemuaine Todo kwena de na monene Otomereria nekoro udu Tondo amero iyo ile koro Yamaega na meango Yakugarura koro hudu Omereria imoni tewano Siana sianjuita nyemuaine Todo kwena de na monene Utomereria ne koro hudu Maudu maria nyonaga de makugosi de ilerito Narekia vera wa ilerito Kainokia ye vya korigoro Omereria
tũgathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite